damu some days, so tulikuwa tunawafanyia transfusion once in a while. Na mmoja wao ambaye alikuwa wa kwanza alifanywa resuscitation mara kadhaa, na katika hiyo resuscitation alikuwa anapata brain damage. Gikeno kinene kia mukamini ati mwana wake omwe no riororete gukinya miaka 8 ahonokire, ona gutwika mwana uyu ni akoretwo na mathina matiganite mogima wa mwiri. Alichelewa kukaa, alikaa na miezi 9 na kukaa vizuri kabisa alikaa na miezi 10, na watoto wanafaa kuanza kukaa miezi 4, 5, 6 hapo. Alitembea na miezi 18. Bado hata tunavyoongea hajaweza kuongea vizuri. Mitagiko itiganite iria mukami atuganite nayo ureri-ini wa mwana wake ikoretwo ikimurituhira, na ona rimwe anikora akiaga iria ria kuongithia mwana wake. Alafu ilikuwa mimba yangu ya kwanza, so sikutarajia kupitia haya yote. Nimepoteza watoto wawili, niko na mwingine ambaye anahitaji kuangaliwa. Alafu watoto ambao wamezaliwa kabla wakati wanahitaji maziwa ya mama kabisa. Yani hiyo ndio kitu ambayo inawapea immunity. So ukipata stress maziwa pia inapotea. Na nyudo wa mitagiko ino mukami akoretwo akimatha ugie kuma kuri ikundi ngurani cia guteithĩrĩria atumia aria mari na moritũ ta make, na nyudo wa aria marabatara ugie uyu akoretwo akiuheana kugerera nenda cia ukinyaniria. Sisi huenda kwa hospitali za kama Pumwani ama Kenyatta, kwa sababu huko mama sana hawajiwezi. Tunawapelekea diapers, tunawapelekea nguo za watoto, tunaongeleshea, kwa sababu unapata huko ndio wako na shida mingi na hata hawasaidiwi. Igogona ria kuririkana muthenya uyu guku bururi-ini ritafanirio thibitari-ini wa Mama Lucy, na kuria mutafania wa mihango ministry-ini ya ugima wa mwiri Dagitari Mercy Mwangangi oigite ati thirikari ikoretwo muhari-ini wa mbere guteithĩrĩria aria mekora thĩna-ini uyu. There are a few interventions that we've put in place there. One of them is this intervention today, launching the guidelines on the use of chlorhexidine. I've seen other interventions that look at trying to ensure that we know which babies are born in preterms. We've been able to take that data and we are using it to inform our decision making. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara. Thegio muno makiria mundu gwitwo Mukami Rwamba Mwaura ni gukorwo uri muhari-ini wa mbere wa kumiriria atumia aria makoragwo makigerera moritu maingi na aria muno makiria magiciaraga ciana itakinyanirie ihinda riria ribatarikanaga ria mieri 9. Thegio muno makirio na mwandiki witu Waithira wa Kihara ni gwituhaririria riboti iyo. Tugitigana na icio kuingira kwa murimu wa homa ya corona na arutwo gukorwo magiathwo maikare micini, aingi ao makoretwo magikuruhania na maundu matari kiguni kana wagarari wa watho niguo kuona mbeca indi kuri arutwo aya kuma itura-ini ria Losagwa kaunti-ini ya Nyandarua ya Laikipia marikite irima-ini rimwe ria Kware kuhura mahiga ari njira ya kwimathira na gwithemana na ikundi cia mbeu njithi iria itagiriire. Kuma kuingira kwa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini, mihang'o ya maundu matiganite ni athararire na njira nene ari hamwe na arutwo gwathwo maikare micini nacio biacara nyingi igithinikana na njira nene. Ni kumana na ndeto ino mbeu njithi aingi guku bururi-ini makoretwo magikuruhania na maundu matari kiguni na gucungereria miturire ya aingi guthinikana na njira nene, no hindi kuri mbeu njithi kuma mwena wa Rusugwa wa dini ya Igwamiti kaunti-ini ya Laikipia ni macenjetie mutugo wa kurura na kunyitanira na aciari ao kwimathira uboco. Kware-ini ino ni kuo makiria ma mbeu njithi 50 kuma itura riri marokaga oro muthenya itanya kwimathira uboco. Kuringana nao maugite wira uyu ukoretwo uri uteithio munene kurio, kuona mationaga mahinda ma gwikuruhania na maundu ma guthukangia muturire wao.
Nduka haha kware-inĩ ĩno tondũ ndingĩenda gũthiĩ kwĩingĩrania na arata oru ka bad companies. Rĩu haha ũguo nĩ ingĩũria arutwo arĩa angĩ mekũmĩcinĩre ta ihinda rĩrĩ tũtarĩ macukuru. Ndĩrethaga ũciĩbarwo o ũguo, no ngĩũka gũcera na haha ngĩona handũ hahũragwo kware, ngĩũka ngĩambi kũmarugĩra. Nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra ũtangĩhũta na ndũngĩrarĩra, to mũndũ ndeyagagia. Nao aciari marauga kware ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni mũno mũtũrĩre-inĩ wao, kuona gũkũ nĩkuo makoretwo makĩonera mbeca cia kwĩhatũra kuma mathĩna-inĩ matiganĩte nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũkoretwo ũrehetwo nĩ mũrimũ wa homa ya corona. Kagoto gaka tũhũraga ti atĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno tũkĩonaga, no nĩ tũkĩonaga o kamũtu ga kũhe ciana hwaĩ-inĩ na ũteithio we kiasi tugakĩhota gũcukuma maisha. Twĩna ciana, twĩna atumia, ona thuthu angĩ akũra kũrũ kũngĩrarĩ marĩ o kuo, no tũgagĩkenera wĩra ũcio tondũ nĩguo tuonaga gĩa kũrĩa naguo. Nake mwene kware ĩno Daniel Kiama ũrĩa no ũmwe wa atongoria wathani wa matũra kana nyũmba 10 augĩte nĩ akenaga akĩona mbeũ njĩthĩ makĩrutanĩria makĩria harĩ wĩra-inĩ ũyũ, ona thengia wa gũkorwo nĩ mũritũ akĩongerera na kuga nĩ ũcangĩire hanene harĩ kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ itũra-inĩ rĩake. Ciana iria ciũkaga gũkũ kware kuma rĩrĩa cukuru yahingirwo cikoragwo ciĩ bize mũno, ona nyingĩ ciũkaga na aciari ao, koguo nĩ kware nyihanyihĩtie ũrĩmi wa ciana tondũ mwana akiuma gũkũ nĩ arakorwo yoneire kĩndũ na aciari ao. Na kumana na ndeto ĩno mbeũ njĩthĩ kuma matũra-inĩ mangĩ marorio kwaga kũmaĩrĩria harĩ kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra o rĩrĩa magakaĩra andũ ao nĩguo mamahingĩrie mabatara mao. Nĩ kaba ũke haha ũguo tondũ nĩ wĩra ũraringana na kĩo kĩa mũndũ. Haha ũngĩũka ndũngĩyagia kĩndũ gĩaku. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte wĩra nĩ wĩra, bata nĩ umithio ũrĩa marakorwo makĩona wĩra-inĩ ũyũ wao ithenya-inĩ rĩa gũkorwo makĩingĩrania na maũndũ matarĩ na kĩguni. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma rũcũngwa wa ndini ya Igomĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thengio muno makiria Francis wa Wawira nĩ gũkorwo gĩtũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro, na ndĩrerwo ndĩhĩke muno makiria ngorwo ngĩthoma mawoni maku makĩũria kĩrĩa tũgũkũrĩtie na kwĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook. Nĩ ũreciria thukuru nĩ ciĩharĩirie kũhũrana na wongerereku wa homa ya COVID-19. The Old Town Icon andĩkĩte na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, Nop Magoha just pressures himself, but schools ain't ready for reopening because many students will die and the rate will increase if currently students aren't full in school but still they are getting infected. Aya, kwe mũndũ ũretwo Ben Mwalimu, shule na wazazi, walimu na wanafunzi na basi kama wote wako tayari then shule ziko tayari, alafu walimu wawalinde wanafunzi. Aya, Peter Masharia jetagwo Peter Goruma Sharia no ndero niyo ya muthia kuma Kalau itora ria Gacwe na cukuru itingihota kuhurana na murimu uyu wa COVID-19. Thengio muno makiria tutingihota gukorwo tugithoma macokio kana mawoni ma inyuothe, no tugagicokia ngatho ni gukorwo mutwandikiire na gukorwo kirorera ceceni ya Kameme TV. Hatirio ndũngĩtanganja, hau niho twakorwo tukiamburira hema itu ya mũtambũrũko wa mohoro. Tucemanie muthenya wa rũcio, Ngai kwandithĩria hwainĩ mwega. Mutwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni, na ningetwo Gathoni wa Ng'ang'a, nyarari ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Ngai njega. Kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#.